Legatho murori wa Inoro TV ni guthie na mbere kura ceceni ya Inoro ndihoke ati muthenya waku ukiri mwega we uri thayo na uri na ugima mwega wa mwiri kiumia giaku nakio ni gikoretwo gikiri kiega nie ritwa riakwa ni Kihara wa Mwangi na ndikiri ha nigetha turike thiini wa tafari ya menya kihoto giaku tutaukwo ni watho oro undu umwe na ihoto ni twiriga kurania ha muthenya ungi ati bururi witu kugigakinya handu gutuike maundu mothe riu ni maturema wathie kwi executive ona riu haria makinyite ni mambia kurania ciuria ni gukorwo ki watho marora neta barakinya mwisho wathie kwi legislature aria ni wa bunge itu ni twamatumire mathie magathondeke mawatho na ona magaturugamirira ithu tutawanjiko nao makinye handu maigue asha anga ni kwaritu hamakiria independent institutions ici ngiciothe kuma ABC kuma ruhonge rwa borithi aciothe nao makinye handu ni maigua ni makinya mwisho watho rauga kuma hau tugwika atia hari handu hangi tungithie tawanjiko nigetha bururi witu uthie na mbere na thayo na turore maundu kuringana na gigatiba kana na kiwatho marauga atia hari handu hangi tungithie makiria ma hau honge ici tuiguaga cikirwo international ciokaga guku bururi-ini kurora uria maundu marathie na mbere na kainge nde ithurano makoragwo mari guku aingi muno cingituteithia atia ithu tutari twita bururi tungithie na mbere na njira iriku koguo uguo rugo tugukorwo tukiariria umuthi honge citari cia gibururi cia kuma na nja cingituteithia atia gutwarithia bururi witu na mbere na thiini wa studio twina wakiri Mburu wa Mashua na wakiri Steve Bogua aria meguteithia muno makiria gukorwo tukirunga direct ino muthenya wa umuthi na turi na ageni aria onao matugeneire thiini wa studio aguteithiriria kuria ciuria ici na iria ororia tukorwo tugicura ciothe ci hamwe na nigetha turunge direct ino muriega karibuni sana thiini wa studio cia Inoro kuria mumire ni kwega. Asante sana karibuni sana na nigetha turore direct ino egimainie na honge itiganite citari cia kibururi cia gututeithiriria kurunga direct ino wakiri Mburu wa Mashua ni kuri na honge ta ici na bururi wa Kenya ungikinya handu tutuike ni twakinya mwisho no tuteithike. Thank you very much orege ne dakana ne ku invite guku kwa Inoro ngeirie muno andu agwitu kuria gwitu Kiambu ne itura riega good county na ria ngime 47 counties ala me diaspora juge ni woria kiuria kega kana kwina other options tondu kwi mawakiri marale gukona makigweta challenges iria twina cio thiini wa the whatever we call the independent organs of the government tugaga ina civil democratic society ni ukolagwo na those the independent organs. Number one ni magwetire makiuga the importance riria Kihara woro ta mundu go menya ciara iratu niwe cirotete ni tukwenda gu challenge Wanjiku kana Kenyans we must be very careful atongorira turacagura atumia Kenya na athuri a Kenya ni maciarite good leaders we have a huge responsibility ya gwetha atongoria cio and I hope tondu ugerwa githurano gya 2022 most of the Gen Z matiacaguranire. I'm very happy ndama engage kuria turacemania ciungano itiganite ni marauga ni maroya kurana ni raigua Kenya makiuria horo wa IBC ni maraigua hari andu marenda Kenya kuri call koguo twina responsibility na muno as Kenyans tucagure andu aria magirire. Number two, one of the challenges tukoretwo nayo bururi ni kwaga kindu gitagwo structured civic education. Kenyans kiingi matiui na merwo horo wa constitution ya 2010 kwi mundu wacaguria MCA ungimuria constitution ya 2010 tondu wacaguria kama ugitiga Wanjiku what is the role of MCA, what about your senator, what about your governor, what about your MP. Ni tukwenda kurora atongoria responsible andu megukorwo makimenya uria gurari na mbere bururi. Ni njugaga maita maingi in 70s Kenya twa competaga economically na mabũrũri twetaga Asian Tigers, Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea. Umuthi ungiri bũrũri ta South Korea, its economy is 40 times bigger than Kenya. Where did they start beating us? Ni tukwenda tuurie ciuria cio ndio kohoro wa Kenya is a part of a global community. Ni ukurikana 2007 2008 ria kwari na violence niguo kire ni ukurikana report ya rutirwo ni mundu wetagwo Justice Waki na thirire gwekirwo ni arutire bahasha na kiuga to set tribunal yako prosecute andu aria mari responsible na haru most responsible tondu gwakiria andu ingino ni makirete andu aria mera gwatandatu na kiuga kungirega Kenyan if we do not set if our parliament doesn't de kohota gutuhe tribunal yo bahasha yo ni siro cio ni gutwarwa ICC 1998 mafururi allowed 60 of them ni macemanirie kuria Rome magiukana kindu tutaga Rome statutes na 2002 ni kwagire kindu gitagwo ratification of the Rome statutes koguo gugituika
mungerega as a country mungerega kuherithia kana ku prosecute andu acio makomitete na nä njå nä tå kä gweta kä ndå gä tagwo offenses against humanity no må twarwo kä na nä wonire rä rä a kwakimire bahasha kwarä andå atandatå matwarirwo koguo we are not to hota with the ICC because we are part of the community nirona Kenya na mabũrũri matiganĩte mana Jonathan America acting ambassador ni aragwetire kaundu koguo yes we have an option we can go to Hague kuria Netherlands. Asante, na nituga kwareria uhoro ucio wa ICC wakiri Steve we ni wenyonete kuria nenda-ini cia ukinyaniria muno ugitetera Gen Z na tugacemania nawe na guku street ni ukanjira kihara no turagiginyana niki giki muragiginyana ni tukinyite handu hakuga it is not working. Mawatho twina muguku bururi-ini no haria tukinyite mawatho maya maitu matirarumirirwo na matiraruta wira ni tukinyite handu hakuga ni tuthii ikinya riu ringi kuringana na ndiraiguire kiama giki kia Nuclear Law Society of Kenya gikiuga ati riu haria tukinyite ni tuwe ikinya riu ringi niki giki gitararuta wira na niki giki tubatie gutwara hau mbere. Engio muno na mbere nyambe ngeithie mwiroreri na nginyie ngeithi na mwivajarista gakio ajirire nguke ngugeithie muno. Asante mwire ni ndageithika muno ni afuata program ino muno especially horo wa migunda na ciana na I think no rweture undu ringira kuga ni ati ihinda ni ikinyu turirikane ni kigatome tuthia ICC ni kigatome tufaine Rome Statute and tondu hindi iria andu maranyitwo kia hinya migwate na I think horonto aritie hindi ingi makanyitwo migwate magakorwo maki disappear andu makorwo makiuragwo orocio wothe umenye ura amount to crime against humanity tondu ni crimes against humanity one of the element eragwo ni enforced disappearances riu nikio uhoro conversation ya maundu ma gucoka International Criminal Court niyo ICC kuria Hague Netherlands urakona conversation kianjiriria kurumurwo tondu aikorwo twathi ha igoti ria heana order reuga thigari stige kuhuthira rithathi stige kuhuthira live bullets stige kuhuthira water cannons stige kuhuthira tear gas kwi arurungani a thayu thigari stige kunyita mundu simutwara igoti-ini within 24 hours. Inspector General of Police akerwo ukaigoti-ini explain kuri andu aya mwanyitire na guku gitengera mathire ukaigoti ni explain na mwanyitire na guku murorongo kuri mathire ukaigoti ni explain kuri asena ici muoire cia thire then akaga guthie akonithia maraingira in a state of anarchy riu koguo time ni nginyu ati system ikoro ya Kenya ndaruta wira then to invoke the Rome Statute tondu ni party ya watho wa Kenya Tũreke tuikirio horo hanini turihe biru cigano na tucokererie tuthie na mbere na ndereti ino mwirori wa Inooro TV ndugathie kuraya tondu ihinda ni ikinyu riu tugerie njira ingi iria ingiruta wira eko guku gwitu itiraruta wira twanona mabũrũri maria mathiete thiini wa ICC no turerwo kana mabũrũri maya ithuĩ tukiuga ihinda riu ni ikinyu ri rekinyite na njira iriku hari maundu mahitanite makahitana piu kana no tuthie hiyo na matari marahitana magakinya au akuga atiriri twathie toro riu ni kuraganirwo twathie toro riu bururi ni uremire guthie mbere no tuthie mbere nigetha tugiririe maundu ta macio rugathie kura ni turacokereria Negatho muno wa Inooro TV tucokere thiini wa ikereka ria keri haha riu wakiri Mburu Mashua twarora ICC hegi no atura tuthie kuria Netherlands mabũrũri maria mothe tuonete mari kou makoragwo ni mabũrũri maria makinyite handu ni kuraganirwo andu ni maroire ona ithuĩ rĩrĩa twĩrĩga kuo ta bũrũri wa Kenya twathiĩte kuo thutha wa post election violence andu ni makuire maundu ni mathũkire biũ na Mukenya wa kawaida ageciria uguo niguo gubatie gwikwo tubatie gweterera nginya hindi ria maundu mothe mathukanire niguo tuthie na twathie ri twambaga gutwara andu aria mararugamirire ithurano icio kana tugatwara hihi mutongoria wa bururi hindi iyo maundu mau mothe marekikaga no tuthie mbere maundu matanathukana tuge ni turetigira bururi witu gukinya hana na nikio tuoka nigetha maundu maya na maya marorwo kana bururi wa magoti maya manaja twasainire Rome Statute ro murauga o tuthiage hindi ria bururi witu uhitanire ati turageria guka kurogota bururi uheiri already kana no tuthie mbere yo tukauge maundu gwitu matirathie wega kiuria kega mundu gwatwiraga prevention is better than cure na kwiragwo tari igoti riria kurigitaruka kaba kuri tumaritane katia ritana dina mbere gutaruka koguo
of course nigetha muri kuria ICC no nginya gwikorwo no nginya mukionania evidence ati crimes against humanity taicho igua Mbugua wa Njiru akigweta haha uhoro wa genocide uhoro wa abduction uhoro wa removing community tari andu akabira mwe tondu mutiramenda mukamaruta mukamatwara kuria kungi koguo so long as kwina threshold ni munonania he maundu macio ni meketwo tari ni kuroragirwo ciana 100 na guku iyo already that's a offense against is a crime against humanity koguo ni tukinyite to nginya tugereria tukahana tari wa ndandu moragane in terms of millions kana ta kuria Yugoslavia kana tore urakiona Ukraine gugethi na mbere so for me the area we go, and I'm happy our very senior counsel John Hamin already ni mafailite shida magadita ni general makiuga tondu foriri ni moiga tinywe ajino iga doi kuria na most of these abduction mo sire komurenya ni guku ta Nairobi na most of the towns kwena kamera cieko no mariga matire na makoigatio mundu gwetwo DCI koigatiwe thirikari koiga diwe no matiratura ni manyitete mundu ono omwe koguo ona the international community no irarora Kenya na njira nene muno but we also have a responsibility as a country godie hig nigetha tuge already kwina crimes against humanity committee to but ite agency ni mwene hidio makiambiria June ni maturumire muno makiuga andu aya Gen X ni mena guoya muno no makariganirwo the grandparents ni omalire mutito kurira mau our generation we were fighting against Moi na mundu etagwo koigio terror the second liberation now meuria kana mekwenda gukura bururi uhano kana mekwenda kurera ciana ciao in this kind of a country and to get worse if tell they don't they mali na demonstration they yathirire I felt very sorry for them tondu I knew the mother now na niguo makoretwo magikurire wonire Raila akiingira nyamu gweto broad based government so eu malali makipika wonire kinya airetu there is no community na heria kwalwa gwota na gutire mundu woraga gatumia wonire airetu maroirwo haha kwale haha Embakasi moragitwo ki mundu ria kihara watwikire ni oraganire atwarirwo haha Gigiri police station gutire one of the most protected police station in Kenya ni undu wa UN mehau America na no mundu cio atwikire ni orire ku tutire twe kuria thire so you can see direct thirikari no ya Kenya kwanza nira kuwa Kenyans wana munene muno na ithu tugetekera gwika atia gukuwa wana I think we need to come together and say enough is enough na ndu matige guoya korwo akimali metigirire na akimali matiare na mishinga mahuragira marwaga na murugu wina kim Kenya tukinye nigetha tukinye haria tukinyite nirona tari gura twika wi ne uthu turatwika headquarter ya abduction andu maroka makoima Uganda kaigwa manyitirwo guku Tanzania it's very unfortunate as a country wakiri buru mashua wakiri Steve no wakeigua Generation X wira uria mekire maruire nio marete itungati Gen Z nao ni andu atutare turamenya wira uria marutire bururi uyu ni millennial wakiri Steve na hatina thina no tuguthie na mbere na tukimenyaga kuria hingi hari mundu watwaritwo list yo andu ataratu murauga mundu wetagwo Mohamed Ali ni gukorwo niwe warugamirire ruhonge Mohamed Hassan Mohamed Hassan ni ndu wa gukorwo niwe warugamirire ruhonge rwa borithi hindi yo wakiri Steve hari na kindu murarehekeretwo command responsibility hindi turatwara na ni wega muno twariririe rituno nigetha ona aria mehonge-ini ici guku bururi-ini maigue ati no werwo ikinya we ni gukorwo no urarugamirire ruhonge ru kwa ihinda riu gutekumakania kana waheirwo order ni mutongoria wa bururi kana waheirwo order ni minister wa ugitiri kana no wakoire order no we warutire command we waheanire authority ya gwika uguo gwekirwo no werwo ikinya wewe mundu kiumbe tutaririe icio undu ringenda mukenya anyite ni ati hindi ria turauga command responsibility turauga no cio wina authority tugathi police station officer commanding the station newe twitaga OCS newe kungiumira undu thini wa borithi mundu ore kana kugie na kaundu twagirwo tuone akioerwo ikinya tutaidira uria worire na guku Gigiri to expect kuona the officer commanding that station akioerwo ikinya tondu mundu akiora custody yaku weko unfortunately that has not happened hindi ria thigari cirahuthira bara Nairobi ukona mirurungano ya mbeu njithi ya thayo iravurugwo ni thigari cikirehe bara na ngui na kumaikiria tear gas na rithathi mundu ria wina the highest commanding responsibility ni Inspector General of Police
na the commanding officer wa region kukura acio mara commit offenses icio na kile tumajuge gotondo wa ugrora watho wa International Crimes Act na even the Rome Statute iria cikoragwo cikigovern maundu ma command responsibility watho ucio warehirwo nigetha mundu uria waheanire watho tondu most of the junior officers ona wathie bara-ini military mekwira ithu tuhirwo order from above hena haria yumite na ucio uheanire order iyo aikorwo order yuma mugaru na watho niwe wonyitagwo na agatwarwo igoti-inĩ rĩa Rome Statute rĩa ICC akana agatwarwo akathitangwo thĩinĩ okone ũthangwo thĩinĩ wa Kenya athitangwo na the International Crimes Act we wita commanding officer wa station we commanding officer wa county wa sub county okorwo niwe OCPD we okorwo niwe county commander okorwo niwe regional commander ukamenya ati hĩndĩ ĩrĩa officers akuma thie ma committee gero mugaru na watho ona acio makioagirwo ikinya we wita commanding officer ni ukuirwo ikinya tondu either niwe heanire order ya kuragana kana ndunaheana order ya kurugamia uragani ucio koguo either offense ya kusiroka for commission or omission muno esiria that is above the law no magirwo kumenya ati even the ICC ena official prosecutor wa ICC no move on its own motion no decide yenyewe kwa ajili ya kumonitor bururi wa Kenya na ona no monitor kuringana application kana request ya ado na undu ucio matigeciria ati ni mekurira naguo tondu nena thi itakiria toikirie riu haha haratuika we commanding officer either uge mahurei kana utojoini urie muramoria ki no ndugatuike ni wakira aya ndera tuikirie ro hani tugicoka tugicokera thini wa ikereka ria gathatu tukiuragia ciuria iria ciiguku na ithio aturia kuhitukira igire inyanya na kuria thini wa Facebook menya kihoto giaku tuikirie turacokereria nĩgatho nĩtwacokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ ndagĩka ithano tũrie ciũria ihenya haha nĩgetha tũcokerio tũhe mwaki ndagĩka igĩrĩ tũke tũtirihĩte na njĩra ĩyo haya twambĩrĩria na gĩaku rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte na kĩũria gĩaku kwa marĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Thuku kuma Naikuru taũni na ngeithi andũ a Naikuru taũni ciũria ciakwa nĩ igĩrĩ nĩ ihenya mũno kĩa mbere nĩ kĩũria kĩgiĩ ICC mũtongoria wĩna mahinya ma gĩthirikari rĩ angĩtuĩka nĩ abatie kũnyitwo nĩ ICC na arege rĩ nĩ atĩa ICC ĩngĩka nĩgetha ĩmũnyite gĩa kerĩ rĩ kuma ratification ya ICC 2002 ũkorete atĩ nĩ mabũrũri ma Afrika mũno makoretwo makĩrongorerio nĩ maũndũ maya ma ICC ũgakora mũruta Putin nĩ gwĩka maũndũ marĩa mothe kwenda na ndarorio nĩ mũndũ no ithuĩ mabũrũri ma Afrika nĩ ta ithuĩ twathondekeirwo ICC ĩyo hena bata tukorwo na discussion kana no twehere thĩinĩ wa Rome Statute ĩyo tondũ nĩ ĩrake favor mabũrũri ma nanja gũkĩra Afrika nĩguo haya twambe tũthiĩ hau thutha coke tũka mbere thengiũ mũno ũyũ etagwo Franco Wanyoike Ndung'u kuma kũndũ gwĩtagwo Mugumu-inĩ Gatanga niĩ kĩũria gĩakwa kĩhana ũũ tarĩu mũthuri nĩ agweta auga mabũrũri ta Russia mabũrũri ta China mabũrũri ta Venezuela ona Burundi ĩno ya mamwe nĩ maimĩte thĩinĩ wa gũkorwo me thĩinĩ wa ICC na hĩndĩ ĩrĩa Ocampo 6 cira wao watuĩkire nĩ warũgama kana nĩ wathirarĩ Kenya nĩ yambirie process ya ku withdraw from the ICC nĩ mũkuona kwagĩrĩire twĩ ta bũrũri twehere na kũngĩtuĩka nĩ tweherarĩ what are the consequences iria tũngĩface ta bũrũri tondũ andũ arĩa maikarire itĩ thaa ici mena ũhoti wa gwĩka ũguo tuhingũrĩrwo poto yo ĩngĩhingwo nĩ email ya tũngĩtũma Kenya ndĩrĩ itherũ ĩyo mahingũra ithuĩ tũgatũmehingwo haya tũthiĩ na ihenya Wĩmwega mwĩroreri wa Inooro TV hamarĩtwa makwa njĩtwo Mũhoro wa Kĩirũ kuma Ngĩnda Iregi yambe njuge ndĩ mũkenu tondũ igoti rĩrĩa ICC nĩ rĩteithagia wara mwaka wa 2003 bũrũri wa Sudanese President wao Omar al-Bashir nĩ anyitĩkanire na mahĩtia ma humanity against crime against humanity naguo mwaka wa 2011 bũrũri wa Ivory Coast president nĩ anyitĩkanire na mahĩtia macio rĩngĩ na mahĩtia marĩa mangĩarĩ namo nĩ yarĩ ũhoro wa opposition koguo ni no nyende rĩrĩ makini mũtarĩte rĩrĩ mũtaratara ũrĩkũ tũngĩtũmĩra twĩta Gen Z tũtũme application itũ kũrĩa ICC tondũ nĩ mabataire gũka na matũteithĩrĩrie angĩcũ mahingũrĩrwo poto matũme gũtũma haya na kĩũria kĩngĩ hau na ihenya ũcoke ũheane microphone haha Niĩ njĩtagwo Ian Mwangi mũtongoria wa youth kuma kũrĩa Murang'a na tugaga kũrĩa
ndimburito wa watho na twiragwo a threat to justice somewhere is a threat to justice everywhere and one life is far too many ithuĩ twĩta Gen Z kana kĩrĩa regime ĩno ĩkuo thaa ici rĩ Gen Z nĩ maratuĩka oppressed na most of them merĩ nginya kũheana gũtuĩka witnesses for the crimes against humanity. No, ICC has proven time and again that the witnesses are not secure. What is the take on what is Wakili's take on that? Witness protection. Tuthi haria thutha. Yes, amari twajitagwo Yutikasi Kecukuma Kihumo Kangari. Nyambe ngeithie mwirori haria hothe ari. Kiuria giakwa ni atiriri. Ithuĩ twĩta Gen Z tũ mwena wa receiver NDA. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũra abductwo. Nĩ ithuĩ tũra harasswo nĩ borithi. Njũria atiriri. Tukienda gũfire taru case ta icio kũrĩa ya ICC. Mawakili no mũtũteithie gũprofile atiriri. Taru no to forward tarigeta registered civil society organization. Tondũ rĩtwa Gen Z gũkũ thirikari ĩrathana ĩrĩ yoete tarĩ gĩkundi kĩngĩgarũra thirikari gĩkundi kĩũru ũguo twarĩa tũkiuga mũngĩkĩ nĩ rĩtwa rĩega kũhũthĩra tũgĩ forward na kũrĩa kana mũngĩtũgeithia atĩa tondũ rĩtwa rĩu nĩ marĩtiroerwo na njĩra njega nginya nĩ wonire tũkĩgirio kũregister kĩama. Asante. Ndagĩka igĩrĩ mawakili kũratuĩka Gen Z na mũngĩkĩ tofauti no rĩtwa no maũndũ nĩ tamamo ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũrĩkie ũndũ wa mathaa. Ndaigua ciũria nyingĩ na nĩ ciũria njega na ndaigua Gen Z nĩ mararũmĩrĩra ũrĩa tũroiga na mbona ndaigua a few issues ndaigua gũkĩũrio kana president no anyitwo no ndĩrenda kũmaririkania hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Pinochet wa kũrĩa Chile Pinochet oima wathani-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno anyitirwo kũrĩa London athiĩte thibitarĩ ya mũkũrũ mũno na agĩtwarwo ICC. Bogwa Wanjiru nĩ agweta ũhoro wa ĩyo nyamũ mũgwetaga command responsibility. Principle ĩyo yokire hĩndĩ ya Nuremberg trial after the Nazi hĩndĩ ya Hitler na gũkĩoneka tũtingiuga no kamũndũ karĩa koraganire no nginya tũrore kĩ tondũ rĩrĩa wetĩkĩra responsibility no kaheo mũcara mũnene mũno no gakorwo no na powers hĩndĩ ithiaga you have responsibility. Koguo njuge number one ona president ona angĩrega kũnyitwo gĩtĩ-inĩ no ageka atia you be arrested in long term. Dikwenda too long do not make a right. Tutingiuga tondu Putin ni areka uria ni aroragana kuria Yugoslavia ni korogana kuria Hamas kuria Middle East. You know, ungirora offenses against humanity as much as tuhota kuona tari Africa rarorwo muno. Africa twina a lot of responsibility. Tondu ungirora njoragano ungirora kuma kuria DRC ulole taru Kenya uria kurari na mbere uria Somalia uria kurari na mbere uria Sudan ciere both South and Sudan itself. Koguo we have like alia maginyitwo mahota gwika atia kunyitwo the other issue ni moria kana masira macio mari kuo wena 30 seconds ndagika igĩrĩ gũthira kuria andu marekereirio I call witness ni moragirwo gũtirĩ tũngĩka. My last whatever is to appeal to Kenyans reke tutiki icio uria gũrari bũrũri na mbere na witnesses gũtirĩ mũtangĩhota kũheana evidence. Already process ya gũria ICC ni yambĩrĩirio ni Law Society of Kenya and a few human rights groups. Nĩguo Wakili Steve no ngĩtũtarĩrie mũreka atĩa mũgĩtũtwaraga maũndũ maya kũrĩa ICC ithuĩ ta witnesses turenda gũkarũgama harĩa tuge nĩ tũĩ kĩna na kĩna nĩ gĩkĩtwo angĩcio mathiĩ maugenio na abductĩtwo witness protection megũkorwo atĩa makĩmenyaga twĩ handũ hega tũtigũthiĩ kũtucoka twĩkore hatĩka-inĩ. I think tukoretwo na challenge as a country in terms of witness protection policies tondu ukoraga ona masira maya mangĩ marathi na mbere nginya igoti-inĩ ndĩaplayaga tu maũndũ ma ICC nĩgeragia nginya gũcover ona cira ũngĩona mũndũ nĩ commit offense Kenya na nĩraigua maica maku me hatĩka-inĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩprotectwo nĩ kũrĩ Witness Protection Act na gĩkundi gĩtagwo an authority ĩheagwo budget o mwaka wĩra wakĩo nĩ kũ identify andũ mena that challenge na kĩma provide protection but nituonete over and over again later those witnesses mayuka kuga uria marekereirio uria matiganeirio and I think mundu mau ni mota bũrũri twagukorwo tuki entrench tondu hindi iria justice ya threatenwo ya mundu mwe individually everybody atuika at risk tondu ramenya na werire ugatuika ni hindere yaku gwathi ati oguo igwa senior mashuga uga to muhaka tweterere andu millions moragwo watho wa Rome statute ni ugite ati hindi iria mundu anyitwo ni group ya andu kana gikundi kia andu kina support ya thirikari kana ni thirikari then wahithwo na wahithwo nigetha ndugatwarwo igoti-inĩ kana nduga face procedure cia kiwatho na nigetha ihoto ciaku cihotomio
iyo nio twetaga forced disappearances na nio tureta abductions na maundu mothe na warora maria mahapenaga hindi ya thirikari irahuthira live bullets kuraga mbeu njithi ikirurungana andu acio othe magukoma ni ya qualify ukorwo si crimes against humanity na nikio urona riu ifufua ICC slogan ikianjia kuririkanio nigetha andu makaririkanio ati tutiria kenu tutiri twa move on and turamanya hena kihoto gitu na irimu ni ciathirire Kenya koguo ni turahuri thirikari accountable riu tureithagia niguo twirwo ni wakiri Mburu Macio tureithagia andu ti ng'ondu na mburi ni ciathirire bururi wa Kenya andu ni mohegire hari no ndu tungika na neho turorete gwika turerwo ni mawakiri maitu ihinda riu ni ikinyu ria kuoya ikinya riu ringi angikorwo guko maundu ni marima ona ACC no tuthie na mibango ni mibango ta ukihara wa Mwangi ndaria thayo ino ndungingire